Limoyo. Goko mulimo wa COVID-19 ugiakiriria maruru maguo guothe bururi-ini. Riu wabici nene cia thirikari cia kaunti ya Murang'a na Kirinyaga ni itiritwo rigi thutha wa aruti wira kugumirwo ni murimu uyu. Mwandiki munene thiini wa thirikari ya Murang'a Patrick Mukuria agikira mukonde ati ministers amwe thirikari-ini ya kaunti ogwata aruti wira no mathiete na mbere na kugumirwo ni murimu uyu. Riu ni twiciritie go scale down operation citu goko county ni tondu wa king'uki giki kia COVID-19 tondu king'uki giki gutiri handu gitanyitite o toguo waiga kiria goko bururi-ini kwanjia umuthi tutigukorwo twina services ciothe na no nyende kwira athikiriria itu mivango ya nayo ni tafanitio ya kuhuhira dawa wabici-ini icio gwata kuria kuri na muingi ta ndunyu-ini. Gavana Mwangi wa Iria akiuria muingi umenye riu murimu uyu ni wiyenjeire na njira nene. Riu ni tugukorwo tugika kindu gitagwo fumigation guku ni twanjitie kuhura dawa na twanjirie Friday na ni tuguthie na mbere tugikaga uguo wabici ciothe na andu moyo nduyu na njira iria yagiriire tondu andu ayo raigwa ma affectetwo ona umwe witu ni minister witu riu thaici ni athiete isolation tondu ni aragitestirwo na agakioneka ena COVID-19. Ikinya no tariri ria kuhinga wabici kaunti-ini ya Kirinyaga, Gavana Anne Waiguru akiruta ndumiriri ya kuria andu ake marutire wira micii. Thirikari itumenyerera muno na murimu tondu guo ni ukite na nditie mwandaya muno. Nyavinga cukuru cia nicoke micii tondu mwana ena ndingiri ni wake irima hakuna anja reke ikare mucinde mwana ge bau kukira gwatu ni murimu na ni ndigiri aretha ni yake. Undu uyu ni wikirite aikari haho ya gutamba kwa murimu uyu na kuga riu ni maroya murimu uyu na uritu gukira hau kabere. COVID yetheru na akabindi meruka na tugacoka tukuga atiriri kuthondeka maski kuthondeka maski tuna andu guku makoretwe mena masarahani tuna institution ita cia polytechnics no turie awa ngavana witu arikane andu acio no matuthondeke no magurire matiri matuthondekere maski na nigetha tutuike makugitira murimu wega. Andu a Kirinyaga ni muramenya na ni tuiguite kaunti iria ingi ciothe ni turonaga na tukaigua tarugano no thaa ici ni twakinyirwo uguo ni kuga atiriri andu aitu lekeni twikire maski na twithambe moko. Ahuri biashara guku Kirinyaga ni moritie thirikari kurugamia micemanio o yothe ya kiuteti iria ingicungirira gutherema kwa murimu uyu. BBI ti njuru no ti njega kahinda gaka ni tondu kwina corona ni maratwirire riu twirugamirire marihi ma corona na riu ti kuthaka muno ki biashara koguo guku ground ti kwega ona hanini ambia rugamio hanini na alikia kurugamia ni tugacoka tuthite maundu mau baadaye. Muthenya wa ira murugamiriri wa atumia Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege uria nowe muikarari gite wa kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini ya bururi akiuga mundu o wothe no athimwo murimu wa COVID-19 hatari marihi thibitari-ini ciothe cia muingi na dariri o yothe egie kuigua heho urugari kwaga kuigua mucamo kana munungo wa kindu ni mamwe mangicungirira mundu guthimwo COVID-19. Wakiigua kamuhwa ngunyera nikuo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Mwangi wa Wokabi.